Mwihoko wa gukorwo na utongoria mwega niguo tumite arimi aya macani kuma kaunti-ini ya Murang'a, Nyeri na Embu meyumirie guthura urugamiriri mweru wa ithei cia macani kuria matwaraga magetha mao. Arimi a githei kia Matinga-ini, Gatunguru gatagati-ini kaingi kaunti-ini ya Murang'a ni amwe a aria meguikagia kura cia guthura urugamiriri wa ithei ici, arimi makiuga mari na mwihoko ati ngumo njega ya urimi wa macani iria yariho miaka ya hau gatene ni igukorwo igicokio ni urugamiriri mweru. No gicokaga thi murimi no gwara hinyirika ni undu wa gukorwo ate na maroni na netungenda murimi ucio akorwo agiteithika. Turumbuyo korwo citige kuina matarimi tondu macani mari wira muingi muno. Amwe a aria mauma kihitahitano-ini kia iturwa ici na aria mathurirwo zoni itiganite makirikiria gutariria wiheani wao hari kwarahura urimi uyu, makiuga ni mekunyitanira na murimi wa macani niguo gwetha kihonia kuri urimi uyu uri ucokete thi. Arimi ni mageretie muno na ni marekia kio macani-ini no umithio niguo maraga. Kaunti-ini ya Nyeri maundu matiuma no tiganu ceceni-ini itiganite iria iri rungu rwa githei gia Shinga. Tungienda mundu uria ukuingira kuria athi ari iguru arimi na athi akimenyaga ati arimi no mamutuma kundu kuriku kundu kuria. Kindu kiria turenda muno ni bei ya macani tundu no twende bei ya batire titukoragwo tukigwa thi uguo tondu ona thina twinaguo. Na tariu itinga ria Shinga murimi ni investite mbeca nyingi muno. They invested almost 1 billion shillings hari itinga riu. Koguo athure mundu uria guthii kumenyerera mbeca ciake na uria kumenyerera itinga riu. Na kuo kaunti-ini ya Embu arimi makiendekithia uigananu hari wikia wa kura na kuria murimi umwe agaikia kura imwe ithenya-ini ria muikia kura kuheo namba ya maita maria angeikia kura kumana na shares iria ari nacio. Kwaria ma amwe na matikorwo mai majani thiini wa factories. Turabanga yacio turendete mathurwe mavituke ni tondu ni tumerite meririria metu kuringana no gwetwa macokia na ni maramenyera thiini wa factory tugutigakorwo mabuthiri mai manene muno. Ithurano ici ciukite o riri gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ahandite cira igoti-ini ria Murang'a akiendekithia mathabu ma ithei cia kaunti ya Murang'a guthurimwo ni muthurimi wa mathabu wa thirikari kumana na marihi ma thi ma bonathi mwaka uyu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.